Uria turauga tukiuga uhoro wa minyongoro kuruta thumu kana kuruta fertilizer ni uhoro wa decomposition kana breakdown ya thumu ugakorwo ugicenjia gukira uria ringi tungi compost o kawaida tutekuhuthira minyongoro ugakorwo ni urongererwo nutrients ni undu wa uria wa minyongoro kuria thumu ucio gucoka kuruta ikiuruta ukoragwo ucenjetie ugatiga gukorwo wi thumu uria wa kawaida kana compost iria ya kawaida ugakorwo riu ni wongererekete in terms ya nutrients na ugakorwo wina uteithio makiria. Turakora iracenjia uhoro wa harvest ikanjie kwambatira andu urakoraga ringi ni uragetha kilo akorwo ni 100 cia nyeni kana kilo 200 ugakora ni irakinya ringi kilo 300 guthie ciambatite na njira ya uguo na ugakora ringi irio ciaku ni irakorwo cigitiritwo in terms ya tutambi. Process ya mbere iria murimi abatarite gukorwo akiambiriria kana undu uria wa mbere muno njugaga ni kwamba guthoma uhoro wa kurithia igunyu, then from that point ukona uhoro wa structuring ukona uria ugukorwo gifeed thiini wa farm ino ndithagia minyongoro muthemba umwe twitaga red worms kana dead regulars. Iyo ni minyongoro irithagio ni undu wa guthondeka thumu ni undu wa guthondeka foliar feed. Ugubatara either bao kana mathirefu na ni ugubatara iratathi ya greenhouse ucoke ni ugubatara uga structure kanini ga gucigitira, then riu ni ugubatara thumu na ni ugubatara ringi mahuti green na muno tuhuthagira mahuti metagwo maruru tithonia. Minyongoro ino ni gukuhe fertilizer maita meri. Ya mbere ni gukuhe solid kana ni thumu ucio wenyewe. Thutha wa minyongoro yo kuria thumu ucio tukugetha fertilizer, organic fertilizer, na ni gukuhe fertilizer ingi igukorwo in term ya liquid kana mai maria mothe excess tumagethaga riu me fertilizer na mau tukwambia kumagetha na mweri wa mbere twathondeka structure. Koguo o wiki tondu ni urathi na mbere na feed minyongoro yaku ni urikoragwo ukigetha foliar. Then kuma hau ni hena uhoro wa kugetha riu compost kana the organic fertilizer neyo tukumigetha thutha wa either mieri 2.5 kinya mieri 3 kana mieri 4 kuringana na feeding iria irathi na mbere na kuringana na muigana wa minyongoro iria i thiini wa bed iyo tukagitira thuraku stika affect minyongoro itu. Kindu kiu kingi ugubatara kumenyerera the structure ino ni gitagira minyongoro kumana na kurio ni indo ta nyoni kana ringi hindi iria nguku cienja no cingire gukuiria minyongoro yothe no riu ukienda kumigitira guthondeka structure yoguo. Kindu kiria kingi agirire kurora muno ni uhoro wa feeding. To kwina indo ngi feed minyongoro ukore handu ha guthondekera fertilizer ni kumiuraga wa miuraga. So ringi ukarora uhoro wa indo iria ra feed uka make sure itire na kiria itire na fertilizer na dawa ihuritwo chemicals ihuritwo na korwo ti uguo ukarora ringi thumu uria ura feed naguo tugakorwo wina either ammonia nyingi kana nitrogen nyingi such that ate ni urahiuha muno. Ungenda ringi gukorwo ukihuthira fertilizer either fertilizer kana ni urenda foliar kana ringi ona ni urenda kwanjiriria process teno no tukore thiini wa our farm tukundu gwitagwo Kaga thiini wa Rari Kiambu County na still ni tukoragwo thiini wa mitambo-ini ya ukinyaniria Facebook, WhatsApp guothe ni ugutuona. Kuringana na muturi uhuthiri wa bataraitha ino ya kimerera iria irakurikana ta organic fertilizer ni ate wa mbere ni kuhota gutuma magetha maku makorwo makiongerereka na gatagati ka 40 na gicunji kia 50 harĩ 100 na ningi wa keri ni kuhota gukorwo ukiriukia weru tiri kana onoru wa tiri uria wathinikanire ni undu wa gukorwo hiyo gitumira fertilizer iria cikoretwo ciekuo mahinda-ini maya. Muigai wa Gathungo, Kameme TV, Gaciira Urimiini thiini wa itura ria Kaga, gicigo kia ubunge kia Rari thiini wa kaunti ya Kiambu.